Mathaa-inĩ ma thaa 3 cia ũtukũ thutha wa kũnina irio cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo Dennis Njerũ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Kĩamũgumo kũrerĩkana arathecirwo kahiũ nĩ mũtumia wake ngucanio-inĩ iria iracũngĩrĩirie aikari kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Getha ndĩbarĩrie ngome tũtiragĩkoma noka ndĩregirue etana na mũgambo mũnene aranjĩra mami ũka mami ũka ndĩrauma rĩrĩa ndĩratonyire nĩ ndĩrakorire mwanake akomete arathecetwe kabiũ ka mbaru aba thutha abarungu mwena wa ũmotho rĩu na araurĩte mũno tondũ nyũmba ona rĩu ĩtĩrĩrabutwo nĩ ũndũ thirikari yugire tũkabutwo yũke nĩgetha ĩbote kũthibitica maũndũ acu wega. We received a report yesterday from Chief of Ngariama East location that there was an incident whereby the assistant chief of Kiamugumo sub-location has been killed. Thutha wa gĩko gĩkĩ mũtumia wa Njerũ ũrĩa kũrerĩkana magĩte ciana 2 hamwe ndanahota kwĩyaria nĩguo gũtarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere na rĩrĩa Njerũ araguthũkagio thibitarĩ-inĩ ararĩkia gũkua mũira atungatĩirwo. Ngari ithuĩ tũroire na arata arĩa mararĩ bakuhĩ tũrathiĩ thibitarĩ thibitarĩ wa Nuclear ndagĩtarĩ mũnene aroka aramũkagua aracoka aragĩtwĩta tondũ tũrathiĩte tũboe first aid tũcoke tũmũtware thibitarĩ nene agĩkorwo nĩ gũkũrũngĩra akĩonekire referral koguo rĩrĩa aratwĩrire bũrĩa gwekĩka ithuĩ noka tũroire binya tũrathiĩ bau be borithi tũrandĩkithia ũmbi OCS namo maretwa nĩ chief wa Ngariama East. Nĩ ũhoro ũtigĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo aikari makĩgana Njerũ ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri na ũrerutanĩirie wĩra-inĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Arĩ schoolmate we arĩ mbere yakwa no niĩ ndĩmũĩ e mũndũ mpore mũno na tũrarĩ twathurĩrwo we mwaka ũmwe mũhĩtũku atuĩke headman no kuma bau tũratũranĩtie nake wega mũno wagĩtũtaraga twĩ ta mbeũ njĩthĩ na ararĩ mũndũ mwĩnyihia na mũndũ mũhoreri na ndirarĩ maũndũ maingĩ nginya mĩrikĩre yake ya maũndũ ti mũndũ aranyuaga njohi na ndaretukanĩtie ta andũ arĩa mangĩ. Currently we are having the suspect in custody by name, who is the wife of the deceased, by name Jedida Wanja Njeru, who is currently in our custody. He is yet to assist us with the investigations and we are yet to arraign him in court so that we can get more days to enable us finish our investigations. Mwĩrĩ wa Njerũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gĩbugi mwena wa Kutus rĩrĩ meharĩria ma gũkana mũhurũkia marathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.